Kwa ihinda rĩa mĩaka 40 ĩno nĩ ĩmwe ya nyũmba iria itũirie ngumo taũni-inĩ ya Muiga, aingĩ makĩmĩtambũra tondũ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩnene nĩ rĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kĩrabu. Nyũmba ĩno ĩgĩakwo yarĩ ĩguni aikari na motungata ma thirikari, no rĩrĩa yahanire ta yatiganĩrio, ahũri biacara makĩona handũ mangĩyakĩra. Nyũmba ĩno tũrĩte ũteirwo ira njohi, ithuĩ tũgĩkũrĩra Muiga ĩno tũĩ nyũmba ĩno ĩtagwo Azee, ĩgĩcoka ĩgĩtwo Jubilee. Koguo ona ũrĩa ũrendagia thaa ici tũĩ wa mbere yendeirio for 40 years tũrĩtendeirio njohi. MCA wa wodi ya Muiga aroiga mbunge ya kaunti ya Nyeri nĩ ĩtĩkĩrĩte nyũmba ĩno ĩkorwo ĩgĩcokio moko-inĩ ma thirikari na nĩguo ĩgune mũingĩ ũrĩ wothe. Na thaa ici as we speak ĩgũkorwo Youth Empowerment Center. Nĩtũkũrehe computers, nĩtũkũrehe online, nĩtũkũrehe wifi na gũkorwo na online jobs. Koguo nĩ kaũndũ ga gũkorwo generate mawĩra maingĩ mũno kũrĩ youth ĩno itũ ya Muiga. Ũndũ ũyũ nĩ ũkenereirwo nĩ aikari a Muiga na makĩria andũ ethĩ arĩa megũkorwo makĩmĩhũthĩra na njĩra itiganĩte ta gũthomera ho na kũrutĩra mawĩra mao, makĩria arĩa marutaga mawĩra nenda-inĩ. Ona mbeũ njĩthĩ nĩ tũgũteithĩka mũno nĩ tondũ no tuone ũhoro wa kũrutĩra mawĩra gũkũ na makĩria mũno tũkorwo tũgĩthomera gũkũ, tugacokeria thirikari itũ ngatho. Nĩ tũkenete mũno na tugacokia ngatho nĩ kaũndũ ta kau ga gũtũguna handũ ha kaũndũ karatũma tũikare tũrĩa indo kana karatũte. Mbeũ njĩthĩ arĩa aciari ao maremirwo nĩ kũmatwara kothi magũteithĩka thĩinĩ wa nyũmba ĩno makĩruta kothi mwanya mwanya. Ũrĩa ũraigĩte kĩrabu gĩake nyũmba-inĩ ĩno ndatigĩtwo oro ũguo, amwetheirwo handũ hangĩ harĩa abatiĩ gũtwarithĩria na mbere wĩra wake. Ndirĩ mũndũ ũrandunyire, nĩ ni ndĩramĩcokirie nĩgetha anake aitũ magarũrĩre mĩtugo, tondũ nĩ njũĩ itũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩega na nĩ rĩendetwo nĩ Ngai. Anake aitũ nĩ makũgarũrũka tondũ nĩ mawĩra magaga. Mwĩhoko wa aikari nĩ atĩ andũ ethĩ nĩ mekũiyũkia mweke ũyũ na mahote gwakĩra mĩtũrĩre yao haha. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.